Rĩu ndeto cia magegania mũno nĩ irĩkĩtie kumbũka na gũtiga akenya na mafans na macambĩki a Inooro TV na Mosoro Rurumuka Show mekeneire mũno na magĩkũngũĩra ndeto ici. Over the past few weeks, kuma Hellen Muthoni gũkorwo akiuma Rurumuka, akenya nĩ makoretwo makĩ witness various Kikuyu celebrities, female Kikuyu celebrities, makĩrehwo tabarĩra-inĩ ya Rurumuka arĩ ta njĩra ya gwetha who would be the best fit ya kũ replace Hellen Muthoni. Na so far arĩa marĩkĩtie gũkorwo magĩũka nĩ Joy Janet, na recently last Sunday ĩrakĩrĩ Shiro Ann, na ona nginya Rachel Ngigĩ onake arĩ o kuo on Rurumuka, but on the show that Joy Janet was in, no arĩ as a guest. No akenya magĩkorwo makiuga onake aya othe atatũ othe nĩ arĩa marakorwo magĩethwo ta andũ arĩa mangĩ replace Hellen Muthoni, of course makĩ interview na njĩra ya gũkorwo o makĩrehwo show-inĩ nĩgetha monekane kana no makĩhote kũruta wĩra mwega. Na so far Kenyans loved them. Kenyans nĩ mamonetie support nene mũno. No rĩu ndeto cia magegania mũno nĩ irĩkĩtie kumbũka ciĩgiĩ Kezia wa Kariuki. One very famous Kikuyu celebrity nĩ arĩkĩtie kumbũra atĩ apart from Joy Janet, Shiro Ann na Rachel Ngigĩ, Kezia wa Kariuki is the other person who is also set to be interviewed show-inĩ ĩno ya Rurumuka. Ndeto ciakenerwo mũno nĩ akenya magĩkiuga they did not know, they had only made suggestion ya magĩkiuga no mende kuona Kezia wa Kariuki, but one Kikuyu female celebrity nĩ akorwo akiumbũra atĩ aya othe nĩ arata ake, Rachel Ngigĩ, Shiro Ann na Joy Janet, ona nginya Kezia wa Kariuki, othe nĩ arata ake na nĩ akenete mũno kuona makinyĩte gĩkĩro gĩkĩ, akiumbũra atĩ they are the last four finalists harĩ kĩhĩtahĩtano kĩa nũ kũ replace Hellen Muthoni on Inooro TV Rurumuka, na akĩmendithĩria all the best. Na akenya magĩtigwo magĩkiuga now next Sunday most probably Kezia wa Kariuki no akorwo arĩ kuo arĩ the fourth person kana the fourth interviewee as the guest host wa Rurumuka, magĩthiĩ na mbere gwetha who will be the best fit person wa gũkorwo akĩreha show ĩno. Na akenya makorwo magĩkena mũno nĩ kũigua ndeto ici na magĩkiuga, well, Kezia has a lot of experience na they would love to see her winning this show, na they would love to see her back on TV. It's been a while kuma rĩrĩa akorirwo akiuma gwa Kameme TV, kũrĩa onakuo marehagĩra tabarĩra ya gospel show on a Sunday, na nĩ makenagio mũno nĩ tabarĩra ĩyo, na nĩ makena mũno kũigua na kũmenya atĩ she is also in this competition, kana she's among the few people who made it to the finals. Na rĩu magĩetereire kuona nũ ũgũkorwo akĩiyũkia ũhotani ũyũ between Kezia wa Kariuki, Joy Janet, Shiro Ann na Rachel Ngigĩ. Oho magĩkiuga they now look forward to Sunday kuona kana Kezia wa Kariuki nĩ agĩkorwo akĩreha tabarĩra ya Rurumuka o toguo a Joy Janet magĩkoretwo magĩka, na makĩmwendithĩria all the best and also congratulating her in advance. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe.